ndiyetio kuna barabara ngeruga mye mundu ndimwiri ambe 200 makugura na ri mboga ya kurugira kana aranjuria wega no gukweri ndwe mbia ni ahuri afiashara ya irafu aria mathiete na mbere na gukaira thirikari itikire kumahingurira biashara kuona makoretwo magitara hathara ya mabilioni ma mbeca kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna o kuma rĩrĩa irabu ciagathĩkĩirwo watho wa kũhingwo nĩguo kũrigĩrĩria gũtherema kwa homa ya korona. Tũthiĩte hathara ya bilioni ĩmwe na tũngĩthianga rĩngĩ ũguo andũ aitũ othe nĩ mainũka. Ene irabu maugĩte onjoria angĩ nĩ macokereirie biacara ciao rungu rwa mawatho marĩa magathĩkirwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ makiuga marĩ na gĩtũmi gĩa gwĩcokia kuona indo ciao ithiĩte na mbere na gũthũkĩra thito. Supermarket ciaruta wĩra, bodaboda ciĩ wĩra, matatũ ciĩ wĩra, thoko ciĩ wĩra, andũ acio nĩ me wĩra, andũ acio nĩ matige kũdiskriminatwo ona ono wa Kenya. Mathiete na mbere na kuga korwo thirikari no itikire mahingure irabu ta biashara iria ingi ni megukorwo makirumirira mitaratara iria igukorwo ikigathikwo hatari kuna kana guthie mugaru na watho. Twina mathina maingi muno maria tukoretwo twinamo tondu kuma hindi yo kwahingirwo ona andu aria tukoretwo nao ona twandikite ni makoretwo magithineka ona ithwe gutire handu tuonaga ona kingotore ona kimwe. Oho maugete marorete gutahwo ni bengi iria cia mahete ngombo guku magitariria uria makoretwo magicenjia njira mahinda kwa mahinda riria macemania na ene ngombo. Ngirona kana gakwa riu ni bindi karanjuria mami baba turaga ku ngagera tutigucoka kwitho nguri ubingo ya corona tondu riu ne kumenya ni thina watu zogia. Gukiri uguo onjoria ya maugete gutiri undu maregete makierekeria tuna maitho kuri thirikari na ministry ya ugima wa mwiri makihoka ni kuigua kiriro kiao na kumahe mwerekera mweru. Uhuru ndukareke njambe njitikiria njoke wira tondu ni meto ni kuvoya mbia ndite kuruta wira. Handu-ini Hakameme TV ritwa riakwa ni Wambui.